A journey of 1,000 miles start with the first step. And this really, in my own estimation, is the first critical step. Nĩ mĩario ya minista wa marĩa maturigiciirie Keriako Tobiko akihinyĩrĩria bata wa kwenyetia mũthioria rĩ uhandi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩra gĩkĩro kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩakinya gĩcunjĩ gĩa 10%. Tobiko arokire gutongoria gĩkundi kĩa andũ arĩa magwĩkinyĩtie keheri-inĩ ga kũhurũka ka Michuki gũkũ Nairobi thĩinĩ wa mutaratara wa uhandi wa mĩtĩ kũrĩa mĩtĩ itanyihiire 1,000 ĩkorirwo ĩkĩhandwo. Gĩkĩ kĩrĩo kĩambĩrĩria gĩa gũcokia riri wa mũciĩ wa Nairobi. Tobiko nĩ orĩtie Kenya handũ ha kuorotana makorwo makĩyũkia kĩoneki kĩa uhandi wa mĩtĩ, akiuga nĩ thoni mũno kuona mabũrũri marĩa tũrigainie magĩtongoria Kenya harĩ ũingĩ wa mĩtitũ. So we really shouldn't be bragging ourselves about that we have 7 and we are just short of 10%. 10% is the minimum threshold. So why should we be proud and chest thumb? Because we are just about meeting the threshold. No, we shouldn't be proud about. Actually, we should be embarrassed about it. Na rita njĩra ya kũramata marĩa maturigiciirie thirikari ya Nairobi nĩ ĩranĩire kũnyitia kamba watho wa kũhũrana na ũtei wa giko mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa rĩu ĩgathĩkĩte mawatho maritũ. We expect that by September this year we should have started the process of garbage recycling in Nairobi so that the garbage that is accumulated at Dandora, which historically also was not a dump site. Ona kuri ũguo kĩmwe gĩa itũmi cia gũthũka kwa marĩa maturigiciirie kĩambĩrĩirio haha rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nairobi thutha wa gĩko kĩa sewage gũkorwo gĩkĩonererio rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ haraihu wa gwĩciria nĩ mũrurumo wa maĩ matheru no wakinya haha mũruke mũru kuumana na gĩko kĩrĩa maĩ maya makuĩte ndũngĩgwĩtĩkĩria gũkenerera ũthaka ũrĩa ũrĩ kuo. Thũ nene ĩrĩa yunĩte rũthingo rũrũ arĩ thũ ya marĩa maturigiciirie ĩrĩa nĩ maĩ maya ma gĩko. Na ndũkariganĩrwo gĩko gĩkĩ gĩothe kĩronererio o rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nairobi. Minista wa marĩa maturigiciirie gũkũ Nairobi Larĩ Wambua akĩranĩra kũgariũrana na ndeto ĩno nginya yonekane nyitĩro. There are areas that do not have sewer lines like Kasarani, Roysambu and a bit of the eastern parts. Those ones the program is ongoing. For the upper parts that have, we are in the process of expanding. And we expect this process to take another 2-3 years and we finalize. So that we bring Nairobi to the international city that it is. Hau kabere gĩcigo gĩkĩ kĩa mũgũnda kĩarĩ kĩara gĩa gũteo gĩko. No kũrĩ mwaka-inĩ wa 2009 rĩrĩa mũtigaire John Michuki arĩ minista wa marĩa maturigiciirie gũgĩthakario na njĩra ya gutherio na kũhandwo mĩtĩ ũndũ ũrĩa watũmire ĩheo rĩtwa Michuki Park.